Barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ kwatano ya gatagate ka mũgwanja makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Nyambari, mũtino ũrĩa ũkuruhanirie matatũ igĩrĩ na rori ĩkumĩte mwena wa Naikuru yerekeire Nairobi. Kuna Nissan ilikuwa na pepa. Sasa ikapepa na ikaingia barabara kama vile nimekaribia. Funga brake nikaifikia. Nika lose control, nikakutana na gari ambayo ilikuwa inatoka Nairobi kielekea Nakuru. Tukoretwo twina mitino mĩũru mũno ĩrakua andũ a itũũra rĩrĩ. Ta mũthenya wa kiumia harĩa Ngarari gahetwo na twĩrĩ twaringirwo otho kamwe niko kahurũkire. Muthenya wa Tuesday naguo na hake nũngi nĩ tũrakuĩirwo andũ atano a itũũra rĩrĩ. Kuo tũrĩ andũ mena kĩeha mũno wa jiko na gĩtũmi kĩa mitino ĩyo nĩ ũndũ wa nĩ muona rĩera ũrĩa rĩhana kwĩna gĩbii kĩnene mũno na tena stage ici minute stage icio nĩ cicũngagĩra mitino mĩingĩ ya barabara. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio, ngari ĩgũkuaga thitĩnji-inĩ nĩyo ĩhĩngĩcire rori ĩyo, na rĩrĩa ĩthire kũmĩeherera yaringana kĩongo gwa kĩongo na matatũ ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Nairobi yerekeire mwena wa Naikuru. Matereba tondu ũrĩa kũhana ũyũ nĩ mweri wa mũgwanja na nĩ gũkoragwo na kĩbii na barabara citũ nĩ nyoroku na nĩ kũrauga nĩguo magĩe na ũhoro wa kũrũmĩrĩra mawatho ma bara na magĩe na ũhoro wa gũthiĩ kahora nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino ya barabara. Mũtino-inĩ ũyũ andũ atano arĩa nĩ arũme atatũ na atumia erĩ nĩo makuire, kũrĩa erĩ makuire hau na watatũ makua makĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ, na watandatũ arĩ hamwe na mwana ũmwe magĩa nguraro njũru na kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Kijabe, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Rari Stephen Kirui. Kirui rĩu akĩũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie kĩbii kĩnene barabara-inĩ, gũkũ nakuo aikari a Nyambari makĩũria rũhonge rwa ũramati wa barabara rwa KENHA kweheria thitĩnji ya gũthiĩ Gĩtithia kuona ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya barabara. Stage na ya njĩra Gĩtithia. Itorotoro ya rũgongo hara wa Mariko.